Tuthie githurano-ini twina wiguano ati gutigakorwo na ngahiha gutigakorwo na maundu maingi ni timu ino ihotane ni undu wa cera kana timu ino ingi ihotane ni undu wa cera no ti undu wa maheni ti undu wa hakano ti undu wigie ciiraniro tondu ciiraniro ri tari undu ngitwira ni ukaruta mbia ohe andu tiri hindi andu makaheo mbeca uria maheanagwo kuma matuini hindi o gutiga and it is simply said then in the Bible it will never happen again. Mtu akule jasho yake tungiroria thirikari iri kuoneka ri yoneke thirikari sensitive na wendi wa muingi tari undu uyu wigi magotire nyamake mandu ragwiraga gatonya hindi ciothe ndoka haha ni gwathirire wira nawe ungithie ni ukuona aria mari ahuria biashara kuuri aingi ni mainukire ambatino ngi ni kwenda na muno ti covid ni kuhatiririo na gutindekwo ni magoti andu mahingiririo container depot haha Embakasi mirigo yayo kihurwo auction na gukoretwo gwithio gwo tondu mundu ucio nginya mbeca cia kuria igoti ndari KRA ni twamiheire hinya na ndiwe maheirwo hinya ucio no twe bunge 209 gwiciria ati no mahote kuhe vengi yaku agency notice matwe vengi yaku debt collector vengi yo ebese manengere gutari ciro twaritwo igoti-ini kana kindu ta kiu na ni ukuona magitwira ni magatuteithia gupunguza magoti ona nari ona gitunyo mwanare ithe gutikira one ikagerio mungu matitonye ha bunge mabe matuikerie mungu wa kweheria KRA oti wa gututaha na andu aria mekirite undu ucio no aya bunge ni uranyita oya marathi kwira Wanjiku ni makamwehereria igoti ate mama boga thirikari ino ni yaku matangiamba monie mama boga umwe wao athie kire proposal ucio igoti riri scrap riri agency notice ino scrap no anyita maguta veturu na maguta matawari na thitima ri icoke thi gutiri bururi wigoro thitima thiini wa thi ta bururi wa Kenya ni urahura mbica ni gwa kwa mucii atonye de ha girigana ria twendi mweri girigana ria twendi ne mbeca cigana icio urihite thitima neta wina factory na ndire na factory ni uranyita rero imaga taru ndoroni handu ndirekerire thitima na token wekira ngiri uraheo magana 5 ma 23 magana 7 ma 77 mathiete imagoti-ini na no taru ndona ha makiandika Kenya Power ni ku auction era auctionwo ati matingihota ona kuriha mishara na matiratwira niki we ni niki mathire makihingura iganda cia guthondeka ituge cia concrete aya maratutengeria na ndrenda mundu athio ige kabogo ni ahenania magithondeka iganda makienderia Kenya Power ituge cia miaka ta twendie guka na ituge icio ititwarwo no mbeca ni mekire atia ni marire aya ndidi nikikira kiratuma tuhane ta turahingwo maitho na meciria makahingwo tutige gwiciria riu turorete gutinangia bururi wathondekirwo ni Muthee Kibaki proper haha Uhuru na Ruto maruta wira me hamwe tamu ya mbere gutire mundu rari horo wao tumenye kadi yao ihana atia no ni ukuona riu makiuga ati Ruto ni aragiririo kuruta wira ni Uhuru what are you urahenania niki maundu maria mothe ukoretwo ukirunjire ethi varavara na thitima na andu ti cianyu na Uhuru thirikari ni yawe ino it is led by Uhuru Kenyatta and William Ruto na maundu maria mekitwo ni thirikari ino mega ni weri maria matekitwo mega ni kana maria mafirite gwikwo you know ni weri no ni arenda kwi distance gwitua muraika you understand na ni ndimwerekeire ni undu wa maheni tondu ni maroneka maheni glaring view muimeru view na ni urona pio ni maheni ugacoka kuoya Bible no karirira kanitha no ni maheni urekatia na ni na andu ni maramenya ni maheni ugacoka kuiga ni ndirenda uyu muici utiganu waku na gwitia Barnabas ni uriku you understand ni ndirenda uyu muici ni ucio muici ni we ndirenda uiga uria muigire Jesu agicurio we want Barnabas set free Barnabas
Yes. That is what they are saying now. You understand? I get you. Niä njä andå aitå ä tä kä rai twambe tå kinye ikinya rä mwe tu tå rå game twambe tå ranie atä twathiä kå na twatua gå thiä twathiä tå hana atä a må ndå å renda gå thiä rå gendo na ithuä rä kana å thoni na ithuä rä ndokä ikare thä na ithuä ndä roiga ikare thä na kabogo cagå rai andå arä a må kwenda mathiä magaikare thä na må ndå å rä a må renda nä guo tå menye tå gä ikå rå ka rå ä-inä rä twathiä nakä mbåti itå nä ä rä kå atä tå ngä gathiä tå remwo nä gå kä ra må rä mo na nä tå gå coka må gacoka må gerete kå nä å ranyita twä ke mahä tia tå kå rä ra mä aka ä tano kaä twarogirwo atä ithuä wä ra witå no kå rä ra gatonye må retwo thuraku haha må retwo nä thuraku tondå mweri umä rai rä u nä ngä nä mwetua thuraku mumä re må kahä tia rä ngä. You understand? Kana nä Raila kana nä Ruto tå ikare thä tå cire å rä a nä athiä acirä ra harä a narä e nao å yå gwä two Raila å yå å ngä nake å gwä two Ruto athiä acirä ra harä a na andå ao moke matå kore metha-inä matwä re ä hä inyuä rä akorwo nä tå gå thiä å thoni na inyuä rä tå bangä te å å ndå wä giä inyuä kä gä na gä a thirikari nä gä kagayo kå ringana na wå ingä wa andå tondå kä u no kä o kä rä a tå rä andå arä a angä matarä wå ingä nä wanyita kä gä na nä gä kagayo dalili icio ciha andå arä a maragiririe tuone mbeca ici Kiambu Murang'a Nyeri na kå rä a kå ngä kwanja kå u Nyeri kå raheagwo another 3 constituencies na korwo nyamå ä yo nä ngä rahä tå kire rä u å guo kå hana rä CDF githä ndä ratwä kire constant kä rä a kä ratwä kire gä kå nyihio nä kä nä wå ingä wa andå thä inä wa constituency koguo ona Kieni Mathä ra na kå u kå ngä wahota gå kora magä tukanio twaikara å rä a tå hana rä u no rä rä a tå rerirwo nä tå kå heo mbeca icio rä andå arä a maracihå rä ranä a må ndå å rä a å ragiria mbeca iria icagi-inä rä nä guo agacikora Nairobi no you understand no andå aitå matiramenya å guo haha Kiambu tondå watho nä å rahä tå kire wa first in first out thä inä wa kå rä ha mathirä gavana å rä a å kå ingä ra kuo egå thiä kå rä ha mathirä 4.9 4.7 billion kindu ta kiu ni waigua riu na billion imwe niyo yukaga ici ingĩ ciothe nĩ mahũthĩra ma thirikari ĩmwe no ya development ũgwenda kwa mĩaka ĩtano akorwo no kũrĩha mathirĩ no mo mekũrĩha na ndũngĩigua andũ magĩconoka matangatangĩte kuga atĩ nĩ tũkareherwo mbia na irokire haha tũrarega tũrambĩrĩria kũhũrana nacio nĩ ũranyita kama tangĩthiĩ rĩu mekĩre mĩkakati maũndũ marĩa mararĩ BBI-inĩ matarĩ moru rĩ nĩ marĩa tũĩ nĩ mega ta mau magũtũhe mbeca matithiĩ mahĩtũkie rĩu tondũ katiba yugĩte minimum 15% ĩgĩthomwo thomera Wanjikũ katiba ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ mbeca iria itwaragwo gĩcagi rĩ iria nyinyi mũno nĩ gĩcunjĩ 15 thĩinĩ wa igana matigĩrĩtio kũheana 30 no nĩ ũkuona gũtirĩ mũndũ ũrera Wanjikũ ũguo nĩguo Wanjikũ etie no Kanyĩrĩ handũ ha kũmwĩtia na kũmwĩra thiĩ mũgatũthondekere nĩ gũtwĩra ũrĩa tũkerĩrwo atĩ wethondeka kiosk mbeca nĩ igoka kuma kũ actually president nĩ ahutĩtie ũhoro ũcio wa ũteku wa gũcokia maũndũ ma BBI nĩ moke ti mothe mega ona katiba tũgĩikia 2010 ti yothe yarĩ njega nĩ ũranyita atuĩkĩte 80% ona niĩ no BBI rĩ ĩrĩa harĩa ĩratũhera mbia rĩ hau nĩ hega na niĩ na nĩ hega na Kiambu nĩ hega na Nyĩrĩ nĩ hega na mũndũ ũraigua rũthiomi rwakwa tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ no aigua ona Mombatha no ithuĩ twĩkuo ona Lamu no ithuĩ twĩkuo ona Naikuru no ithuĩ twĩkuo mbeca ciagayanwo kũringana na kũrĩa ciumĩte na wũingĩ wa andũ bũrũri-inĩ ũgũkũra no rĩu tũroretie harĩa tũroretie nĩ mbeca cia thirikari ikagaywo ũguo iragaywo ngari igũrũ nĩ ũracio iragaywo ngari igũrũ atĩ mũkaheo gĩkĩ mũkaheo gĩkĩ mũkaheo gĩkĩ no ũrĩa ũrakwĩrĩra nĩ ũrĩa wakwĩrĩire 2013 na ndakuneire akwĩrĩra 2013 ndakuneire akwĩrĩra rĩu 2021 na nĩ ũrĩa nĩ ũkaneo you understand kai you know rĩmwe ndĩrokĩra ngeciria nĩ kĩroto-inĩ ndĩ gatonye nĩ kũrota ndĩrarota ti ũrĩa kũrathiĩ tiguo kũhana ngokĩra ngakora nĩma ũrĩa ndĩrecirĩtie noguo kũhana na tondũ andũ nĩ matiraigua tondũ andũ nĩ mekũnyitana rĩ ndiakwĩra ndahutie rũru tũgatigwo tũkĩrorera bũrũri ũgĩkũrio nĩ andũ angĩ nĩ ũndũ wa ithuĩ gwĩthinĩkania ndoro-inĩ nĩ ũranyita
na ndiriga ithuĩ thĩinĩ wa andũ soba yes gũkũ Mount Kenya andũ soba andũ aniaru andũ agima matina nĩ marona okay kĩrĩa tũheneirio nĩ mumo na warora kũrĩa guothe kwaganĩtwo njohi cia mbago cia kũnina andũ njohi cia kũgiria andũ maciare ciaitirwo gũkũ gwitũ ciaitirwo nũ andũ mariganagĩrwo narua atĩa okay manũrwo moro manũrwo biũ matunywo indo nĩ magana tima nĩ kaba kwaragia ũrĩa kwahana ũrenda ngire na manyi ngekwa atĩa rũciũ kaba kwaria ũrĩa kũrĩ tũtianũrwo haha twanũrwo takĩ rĩu mũreci atĩ twĩtigĩre tondũ tũtingĩanũrwo rĩu never it will not happen again na tutige kwenderio guoya ati tuikarage na guoya tondu kuri andu aitu ruguru andu acio me kwao ruguru ni kuo kwao na matikoima kuu till death do us part niguo kwiragwo thiini wa hiki ona andu acio no magatigana na kwao ni gikuo no tigutwika ati ni magacokio macokio no okay haria mangicokera ni hau marenda kugera okay ni turumirire watho ati mu Kenya ndari handu atangĩikara ni horo wa ma na riu tondu mundu uyu ni marenda gutuhoya kura ri korwo ni ni ndongoretie andu agwitu ingi merete bai muikare thi ikarai thi githurano ti mweri wa kenda yes kana tiguo gigoka mweri wa kenda gatonye njire andu aikarai thi mundu uyu tondu no utongoretie andu ara matuhurire ri ni mambe matucokerie indo iria cicitu you understand matucokerie indo ucoke ni urenda tuikaranie tuhoye kura na ni urugamite thiini wa andu methina na Gikuyu ta ithui ucoke uke tuhurire githuri wi gwitu ngũria atiriri githe ndaraiga andu no ukuruga makandara no ukuruga magitaro no ukuruga makuria kungi na ni atwire kwao ni igana karugamia Gikuyu kwao gukarugama Gikuyu igana okay na Kerairo kagutwira ati turugamia andu na ODM ri ni andu igana karugamia kwao na kiama giakwa gia tujibebe wacha kutubeba ufala bwana okay ni uranyita ndugu yako mheshimiwa ndio muno ndomiranie mara yes uhoro wa mawirwo tu irutagwo na mahira muigo yuta na mahira kwari na itanya ria Limuru 3 yes itanya riri rihuranagwo narĩo kuma inside tutumagirwo o Agikuyu thu guka kuhurana na ithui tutikana kinya hau to tungikinya hau ni twatobora no nie ndiratigana na uhoro wa gwitana okay ndiratiga ndambiririe Pan-Africa na tugithie micemanio tuguka tukiharaganio ni mibango yo ya andu acio turathie ndiragira Amatha na Kiunjuri ukai tuikare thi aikorwo uria mureka ni kunyitithania ri ona ni no guo ndirenda ni tuthie turakinya handu ndiramera ni tuthie riu kwiyoka okay tukamoria ati mubango wao ri ni uriku ni ati atungika bururi ukorwo wi cohesive ni uranyita tikuria turoria tugo build coalition ni kwaria to bururi yo ni witu ithuothe no anyita ona acio me miene yo ri no nginya tukoria Ruto we mubango waku na bururi ni uriku okay tigo riu wa thoko wa guko kiugaga mbeca irio kuneana mubango exact ni uriku misara ya muhuri wa muthukumi wa Kenya ri ikadaburi ikahaica ri kuringana na maisha gutire mundu uratwira yes ito ni ngitwika president rucio ri gatonye number 1 ufisadi no uthire andu aya gutire mundu rari uhoro wa ufisadi why aina udiga ne anahutiriria hanini andu amagi no kurwo thu yao nene muno ta thu ya mbogo thu ya nyati yes ni ufisadi kiama kiu gya kwadirekirire nyati ati tone kabo ni ya kuhurana na ungumania tondu ungumania wa bilioni 2 ungithira o muthenya misara andu ne mekuheo misara bururi ni kugia na ndawa cia tugutiri mundu ngithia thibitari agetio milioni 3 tari hindi ya covid no menye Ngai ni worangagira thini to ni amendete tio marakua igwa ni uranyita andu ara marathie ni ithuĩ itari gicuthiri euragwo ngi ni Ngai no tutige gwĩtigĩra muno uria kurathie tari bururi turendia okay tuyoka kurekereria no ndakwira kiuria andu tumeoria atiriri ni andu aigana agwitu mekurugama na kuna mathurwo no we ni urenda guko twire tuguthurire mungania ningi andu meragwo atiriri andu itu thoma ikatiba na ni andikirwo ginya na Gikuyu gwicia ni ari copy miaka 5 ni mugeka githurano yes kile tu gwandikitwo mweke atia muri new mandate mugie na mundu
mugucagura wa guthi kumurugamirira kuria bunge mutige gutocwo magoti mutari arugamirire ucio niguo wira wa bunge. Primary duty, it is to represent you so that there is no taxation without representation. Yes. Ni makana tima. Naguo. Primary second duty ni akorora thirikari etige kuiyana kuhuthira makigena kiria kiunganitio kwa muingi na njira iria muingi toigite. Niguo kana tiguo mundu agicoka akakwira njagurira uyu uguo niguo kwira atia ati katiba itu ndiramenya uria roiga we ni urenda uria ugucagururwo muthimu geke uria muvangite nake no muingi niwe niguo wiritwo ni katiba ndeherai bunge mundu uria ukumurugamirira no tutirerwo uguo tucoke ta riu ri niona twetereire time bomb uyu mundu ugwitwo Chebukati ona gora turikie na Chebukati niwe wari kuo hindi iyo niguo wiki igiri ithurano itigarite niguo mutumia uria oreri etagwo atia Akobe oreri mundu uyu igire ndangihota gwika githurano ndari na capacity gwika ndangihota gwika githurano na gituike free and fair and be seen to be so ni makana ti uyu thutha wa thiku ithatu ri akigaruruka kiuga riu ndi tayari riu nowe wikuo na twetereire miracle. Mundu agirwo ni gukorwo atari wabici kwambiriria rucio o uria ri angi marutirwo na makaheo mucara ri twikire mundu ti wa gufavor Kimani kana Njoroge Raila kana Ruto. Mundu ungirugamirira at justice is seen, is not only seen to be done but it is done. Ni uranyita no twetereire agatwikithia referee uyu na ni uraigwa akiuga ona biringi ndoi kuhua no ni we referee. Ni wekaga ni kuhutia ndeto yo tondu turia koretwo natuo kidogo tondu fani yes ni mundu uroneka biu ndaramenya kuria arorete. He is supposed to be independent of the state and independent of manipulation ni andu angi. We ta mutongoria wa kiama mheshimiwa we stakeholder maundu-ini ma ithurano. Yes tungiambiriria kana mutaratara uyu ngiambia atia. I've already written ni ndi wa mbere kwandika na ni ndirenda mundu ungindeithia githurano ndirenda mundu ungiuga cia Wanjiku ni 10 against 2 cia Ng'ania. Yes na ni ngioya gite giki kia Chebukati ndungikaigwa horo wa githurano bara ringi tondu ni wendi wakwa ni uma turathi guthurana niguo Wanjiku aneane mundu uria arenda ti mundu uria urendwo ni Ng'ania na nikio waiguire ngimera o hindi ya Kanu 2002 tugika murorongo ithuĩ tucagurwo kuria Thika ni ndari raini-ini na Ndisho uyu speaker wa Kiambu niwe wariho twang'ethanĩire hau nomination cia kiama kiu raini yakwa yathiruruka stadium ya Yurari yoimire nja uyu na andu atandatu na niwe waneirwo tigiti na andu aria mari wira-ini ucio ri director wa election William Samoei Ruto presidential candidate Uhuru Muigai Kenyatta neo manjikirie uguo 27 ngioka ngiguthwo ringi no menye nie neta ndi mukigue thiaga numireire ugucoka ho ogutiga riu ni hindi ndirakihingurire kiamari gucariria aria matai na hinya wa gwikuguo nie njiketwo ri ngona hingurire andu kiama ta riu twina candidate kuria Taveta by election ni ku Maho ward na mundu ucio ri arathie na sera cia kiama ati kiria kingikuria bururi ti ukabira kiria kingikuria bururi ri ni mundu wena uhoti wa kuona guteta na gwitiria andu na mundu tari na greed ya power tondu power absolute power corrupts na niguo twiritwo haha na bara ya ufisadi niyo nie ndwarite thiini wa bururi bara ya ufisadi kuorana guo biu taru tugitonya thirikari-ini rucio ri tuhinge cash mbeca kurutwo vengi ne ma CFO ne chief finance officers account kana treasury guthie vengi kuruta mbeca na ikunia uhoro ucio ukihingwo nuthu ya ufisadi ungithiriro hau nanyita barabara irakwo na milioni 85 kilomita na Canada ni milioni 57 na guku ni Africa third world kuria labor quite cheap nanyita no ginya pesa cia ufisadi ciekirwo ki mihuko waje kuria county ni hindi mundu akanjira haha he anganitarda ya hetwo pesa
2.7 billion cia guthondeka uhoro uria kungigia na irio Kenya ngima no uhoro wa mai project igithie na kirika na gwituika riu ni guthi ko launchwo matnigetie wiki imwe magikorwo makirwo ehe ni mwathondeka project kanini muno project ino era need kindu ta 3.7 billion no igwa shume 2.7 ithie na hatire justification, any moral justification ya kuka kira kiratuma ike uguo ni hongererwo mbeca cikari irio tulite nginya irio cia msa niraigwa twaima Anglo Leasing twathie nyamu iria ngia Goldenberg twoka haha nga euro bond twoka nga damu ugatwira ati damu tititete 21 irorire mugwanja tu only, and you have no shame. Na ithuĩ tuguku tutakatangite tukihura hi okay kavocio tugukinya hau mheshimiwa. It's very unfortunate. Okay. Atiri undu wiki ha ta maundu maria tureka riu na tibururi ni mugikuyu uraria mugikuyu. Sure. Yes. Mugikuyu uraria mugikuyu tucokete haria hangati iria cia huthiragwo kuhurana na aria maturwagirira wiyathi. Ona gakuracari uria ungitwanura biu. Riu niho tukinyite. Uria wahuthirirwo kumwanura ni urenda kuhuthirwo ringi kumwanura na mutirona. You understand? Yes. Mutirona. Wow. Ona guthijwo kayonagio kahiu. No aya maroka nyitete kahiu na guoko akurorete akukurire maitho na anyitete kahiu. Okay. Tikoruo ria ni ndiroiga no ndiroiga andu ukirai hinguriai maitho. Let us be alert. Yes. Na ndiretia tuikare thi tumenye ithue tite uguo marathi gwitia ite inyanya ite tuturaga nacio kirari na kionjuri haha ite na wa malwa ituteithĩtie naki no uguo maigaga president wewe na kĩo na atheni mari okuonaga tundu tutiretia ite turoria ithue maundu maria mangĩkuo nĩ thirikari mangĩteithia mũgĩkũyũ o harĩa arĩ na mateithie Kenya at large eto Kenya to agĩkũyũ atheri taru policy ya thirikari ĩngĩthondekwo ya taxes rĩ ithue agĩkũyũ tutirĩ ũndũ ũngĩ twendaga no turiahuria biashara no rundu ngihura biashara na thayu na kwi handu hari kinya wewe na mukawa ndakwira uhoro wa Nairobi hwaini waga gutwara mbeca we gicunje kiigana ona kia mbeca iria wathukuma muthenya ndukahingura biashara rucio hau niho turorete. Wow. Haya katukinyia hau mheshimiwa ngatho na ni muda kohe muda kinya njohe mune meciria makwa personally utire mundu ndumite na nie ndire na bara na mundu as an individual no tukire na bara na riri ona nguragia atiri mheshimiwa riu tondu ni turakiaria ri na ihenya utwire tondu barathi na igiriri oguo tukugite cia ota guko cire igiriri singikorwo no cio oguo ri ni ndirahoya itigakorwo ni cio okay ni haha ngikorwo itigakorwo ni cio okay na ngahoya ithue na gikuyu ri ati no tuhote ona korwo ni umwe wao kwaria nake ri tuikare thi atige guka gutwathira uria arenda twike ndirenda ngania na ngania ni oke tumwire atiriri number 1 mbeca icoke gicagi okay naigwa namba 2 kiari rationalizewo etigae kungania bio unajira magoti manyihanyihio misara yongererwo naigwa ndawa cikorwo ni cia tuhu thibitari githomo giothe ni gia tuhu nginya university maundu mau no moneke ufisadi ukihingwo okay koguo wabe ukitwire atiri program yaku ya ufisadi ni iriku okay ni uranyita twirirwo haha horo wa gwika kindu gitagwo lifestyle audit makirega tondu ni waici, they are thieves. Okay. Ni waici ungerega guthuthurio niki wirwo atiriri ugiuka guku Kiambu gutwika gavana ri wari na micii iri iri ni ndiragweta horo wa micii yakwa ira ndari nayo 2011 Nairobi ndari na micii nyumba igiri ndire na nyumba ya gatatu kana ya kana ni kugura ndagurire mbere ya githurano niki kingi ngurite thutha uyu ngurega kurio niki andu amatirenda tondu indo iria ciothe mena cio ni cia kuiya ndugikorwo wina miaka 55 na kuma ya waciarirwo ndugikuhura biashara no wathurwo giti kia gavana kana kia president ri niguo uramenyire biashara uratogoro rimwe na biashara warorwo ri uhuraga ndironeka besete girana no ndironeka ni we jakaga atonye ni we ni development jakaga kia Road Nairobi na kuria kungi dana kaginya Lavington de na street ithatu jakete ndugiorio kuria ndutete mbeca ni ngugutwara nguoni
no kule ndo haberia kumulia unajua ni wewe unajua mimi nimefanyanga hii nejeka biashara no ndarakwira ni iriku ndiranyita ndarakwira ni iriku makirega mundu uri ngihurana na ufisadi ucio ni wa gukuria bururi kabisa kabisa ati mundu aroimire hawa NHIF aroiga ati oimaga NHIF akaigira Wilson akoya ndege agathie Kayole messenger na tutigiconoka Kabura aroiga ingirire bengi akiuma na ikunia ya milioni 200 angamena wa iguru ni uranyita no horo cio urathira mundu aiya agatuika governor waiyo agatuika MP we celebrate thieves tukarire aterekeia turehere mugatiga kureherwo ri murute thigino yanyu kamutangiuria space anake yothe maranywa njohi cia ibango cia gukua ri mone wira gatonye thie riu ri muru ucarie bundi ungikujoinera mai bundi wa mai wa meverethi ino ya green wa gucina uri njire kuona igana carpenter ungigwikira joinery ya gwikirire giti kina dovetail joint gutire ni managa nikuo oroco gutire na ni kwaga ni guthirwo twahuthirirwo uru kotangi makate no uthie umuthi town handu fulani thini wa icagi ukore andu 3,000 ati ni ukuhota kumariria thaa 8 andu acio matire wira no kona ucio niguo gikeno gia ateti ati nagoka kehuraga ndarama uria ona andu aingi handu haguke mumaku ati andu acio the matire wira na nie ne njugaga muthenya uria nie ngathie githunguri gwitu ngore gutire mundu ingeriria hau githunguri ndukaine mathaa ma wira muthenya ngoiga haleluya menyado zio mebi andu mebe saine me wira-ini. All right, ketukinya mheshimiwa na tugagucokeria ngatho muno, asante sana. Thank you. Eno ni mitambo ya Kameme FM tumana mheshimiwa William Kabogo na thegino dwa SMS na baito ne 20014 gyokaneko kwiroro 333